JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Yes, wafeithire nasi aridi wa fellowship play. Yes, he handu marathiete metitwo Kereni. Yes, he mumemba wa kiungano kiao tondu wa faithire mena ciari ndi makorogo me andu very resourceful and influential na mako ni manyitana na atumia kuma kundu na kundu ni maragititwo handu amutumia umwe murata wao eno ndu wa ciana. Yes, maragithie wa faithi na ciari ndi betagwo wa rispa maragithie na marakigia mundu kumwatwara. Yes, tondu athuri ao marari busy coincidentally athuri ao maramehokera muthuri wetagwo Ndirangu o maretherwo shofa. Yes, ni ari kagui tesidagi mena kari kara yetagwo kagui ni kadatsan atuwero 1200 niko kagui sisi na gutie kindu gatakuwa nginya ng'ombe kagure ni muchapa kazi umenye ni kaguru weici inya gakuwa thara maita matatu monene wako gako kahana riri Dika ni wona thigiri na thuraku. Yes, uria sikuwa kindu kana uria what do you call the dung beetle? Dingo uria thiuruka yake akarika ukahana atia kana mburi. Yes, maragethio kahora inyo Kereni maraki ya urucio ndo makiumo rugongo na maraicemena na hosti wao marakionio muguikara haha wina nginya reservation na metha ni mucie kwao ndwi misia kali na ndoge kurana na huteri actually ko wa thika rodi no ne mucie wa kale ni uhana huteri ano igwa andu athika no matitha maga o jiguo na mundu athika rodi angiona wira we mbuye ri ari mo thika rodi kwa ndo na maikara makongo watu wa makongo hawahami makongo si mamani na 45 huko watu hawahami na kwa Kairo okola tu yesu hau kuria unaishi wapi? Kairo. Ati wapi? Kairo. Huko ni wapi? Siko Kairo. After here. Nero iyo kwa Kairo na line. Asi sima Kairo. Ndubuge kwa Kairo wega. Tuko hapo just next to KU Model School. Nera line. Maria nezia na mundu thondeka mafufa wari spari na wafeithire riu ni makinya Kereni na mauro na monio ha guikara wega biu ni kwathi wege makiga kundu gukuri mahwa ni marehe mai wa feithi titu na mwono le turikaranga tau ndi harorangite o ndagika 20 he mai maramijika mundu uri kumweno na nitane mena timing nitamena riri mena kathamometa ga kurora thermometer tatiga on duona kuri o ndagika 20 na ukaidio na atumia marathiga waru ukuona kuwa minjire gweciria ni thitafu ihetwo wira they don't understand urio kigia iruga andu ni atumia matari iruga-ini me back office makiongerera ikiria gikwe makihariria aria moka makiona hau atiriri bagusu yo gakuriri ni hatigara waru ni hatirite tunini ukwendaga atia ni muguthiga stew yo ndone kirenga
Maithie. Kou ni gwakitara. Tondu matie na ihenya ri. Kuraye kinya hwaini official program ireka atia. Irarika. Yes. Kuraje riu kureho juice. Juice maruga he. Na kundu gukwa gan maundu no mega tondu ni wono na juice iroka cie ngirathi. Itumenyete soda gukunurirwo. Gukwa gan matie kuwanaga. Siroka na ngirathi na thitabu ici no cirathiururukia. Excuse me. Marake da juice. Excuse me. Kunja hapa muiretu. Uka. Ino igiriirwo kana gakaria iguru ri. Gatare iguru ri. Ate gatare. Strawberry. Me warenda. Ino yana taina kavuri. Tuheo. No nengere nginya wa feithio. Kushuma nataka hii. Tune. Yes. Marane yo. Akuna no ikoginya ina kamuga gatokega. Ndi na macukari maingi. Ni nyenda itu ndari na kamuga gato. Ni undu wa korora kindu gitagwo gas. Marahida kajusi Waigua nuona kindu kiratigwa no tuhiga twa barafu nyamu ino ni njega na nitajikie tuhuti twa dania tuhiga twa barafu Gathaiya genia ona karage tuma mundu aigwe riu ni acoka muoyo juice cia guku ni hihe wega we ni njega na nuona ni njiririru hana ta ina thota wa goki Excuse me. Yes. Kijana mdogo. Yes. Ebu abia ule msana ako pale. Akunje. Okay, huyo Eunice. Huyo okay. Anaitwa hivyo? Ni Eunice. Mwambia anaitwa ni wasasi hapa. All right. Yes. Sasa utatupea hiyo kajuisi ingine. Maana ai mam. Mam, mnaipeleka mbio. No unajua ni kasuri. Kametufurahisha. Umetwambia ni kama matunda gani? Hero hiyo inaitangwa Long Island. Ate wrong? Wrong udo. Long Island. Hiyo sasa ni juice. Kuna juice ndani. Umeipenda? Imewafurahisha? Ni gato Kenya. Sasa inaitwa Long Island. Iko na juice, iko na rum, iko na vodka. Ate vodka. Gai. Na whiskey kidogo so. Whiskey, vodka, rum. Rum no abe matukanie. Yes. No vodka. Vodka matingirigwo. Wa feithi ndaji thara muri atiriri. Niki wake maka wa rispa. Ndajira ngui wa feithi ri. Twana ndo meregwa rano inya mwiri. Ate? Guarano ri. Tuinya mwiri. Ni Joyce ino. Ndirakwira atiriri. Ti Joyce twanyua wa feithi. Ni ndu. Twina mihirige na ya Johinda. Oi gai. Natokuwa ne mai mama sukua. Musishane bai kwa hakika vile unasema lakini. Mam, zitangwa cocktail. Ate gotitero. Ni cocktail. Sasa vile mlitisha mimi sikujua. Ni I thought mnatumia. Na nikashindwa mmevaa mafiririnda na vitamba. Na ndai gwitesu sana wako akiuga cocktail ni njohi. Ni owoiga niona ndakenjia kuigwa riu ningi ni ndirerera. Woi nderere kanga idirira tondu. Woi nderere kanga woi please. Woi yeya wakwa mithe auga ni mihirega igana. Mihirige na ya njohi. Na karanja wakwa ria nyuaga itagwo atia. Niwe ojigwa na mafodi kama uwe. Makinyua na muthuri gwo ndungirigwo. Riu niyo twanyua. Neo imwiri na twatukania ingi teta ndirangu. Well, msijali mam. Alisi mmepiga tu moja. Hiyo mkilewa sana labda ni 2 hours.
No ibereta nyo ginya na gicigirira Island. Riu tha isto kwana ta mbogo mwituria. Na ndari gwatire ndaigua ndakunywo hakiri. Oi Ngai. Riu matukiaririra ku Ngai. Na ndari gumugaga tocio no juici. Oi Ngai. Gaturume gothi ngu Jesu hini ari urekaniri wa gikiro kiu. Hatumia kiungano maui Ngai nitwanyuithio njohi. Jesus. Runi no ema no tukumwira ka twese bio tuinuke tugithikagiriria tukwamba tuikarange mundu agukira hanini ukaigua kana ni urerereka. Ate warispa rekethie kuria we ndora unjire kandirerera kandirarungira wanyona atia ndungitwo mwega ungithima ngimeri no kugwa ndakigwa tanjigeirwo thiota ciande. Marigo uhoro uyu uri ona turia Cristiano ogwo gweciria horo uyu tukutiga guku tuge mehia makere ni ri tukumea aurira guku reke cira cio tugacira twakinya iguru na tondu nduri na aira ri etigo muiretu wage turehera kanyamu kau ri na dinone wa marika maguceneneka na tiwana gwitu na ndaigua wega ona tiwaro remirwa ruthio miro riku ruru twaragia ndeciria ni mera Ndari kwatire muiretu niki giatumathe kia gitune nyamu icio koguo auma muhande ni ngoma enyenye witikio witu Kristo athamaki nyama itu tuma tugo tururetio ni roho muru agothie mundu Long Island ngimo guo ngima hua na magetia yakeri na marabia no stro wani na kindu kira cube tio kiamba maratigirio tuhiga twa barafu na tuhuti twa ndani no heka mint kale ka yoko utheini to maza to twa ndani ndio reure siasa politics. Yes. You know, we are, I think, just over a year shy away to the general elections. Githurano ni kia mwaka uyu ungi Gikoragwo the first Tuesday of August kana the last. I think the second Tuesday of August. The second Tuesday of August. We will be going to the polls. General election. Co-elect Kuma MCA, member of parliament, woman representative, the senator, governor, and president. Yes. And of course, ateti mateta. Yes. That is umenya ru realignment ni cianjitie. Yes. Na andu ru kwanjiriria kwarira mdogo. Yes. Itha riri ni ria guikiria andu ndwano. Na guthondeka tutaraca. Yes. Etu akurehe andu na kuriwe. Okondu ri accessible tha ici. It's a red flag. You are not trading well. Na tondu turuvera ni uka
hari ni kuthia kigo red flag aikorwo andu aikodrone kakia especially ground enda red flag ndureka wega yes akorwo nginya ground mundu ndangĩruguo rando muri yes auge na ng'ani arenda ng'ani hana wed vizuri waikorwo wewe giturwa-ini na nduru uramenya ni amaranyothera giturwa giaku uko babaya you are staying in a very long corner yes utakupa pipaya wewe utajifichio especially no kwezi matatinda na ira kumenya ground yauga ati wira wiaria wewe siasa twira yes aici ni muraikana na mwecimiwa handu na andu ake arambe ukaigua oria sage oe ucio no waruta meri getagwo kabui katu kabui waku no amurimo uria no amurimo uria wa kura kwa wa njege eka atia njiguye ndagia metoka Nairobi so room yake etagwo atia ndiname menya wega no njigua ngakwa Ngong Road ngako Ngong Road no ti wa osi tutingimenya wega no we kuringana uria aroka ri ni aroneka ni mundu wina kiondo matano mau ni gutumwo kana aruta me make ni make ayo ndu urenda ni ugite undu ndari araumuka na no githemba kiria ndirona agiuka gato thiku ici ni aroka maingiri ni aroneka no ndu arenda na ni ndaigua nginya mucii kure ndu ni rega waka mucii munene muno ni areka gato mecemanio kuu uguo ni aretana arambe ukite cigana iria njuwe for now ni 6 na gutiri arutite thi wa meri ni gutwenyeria blogger ni he maundu mo ciake ndu maundu ni gwethwo methagirirwo ni mwetherere maundu mahuki aiki sio mawasi ni ethererwo mutikare kiningi athi uguo oro hitoti maidagai no no riu ngemire unioka muno no ndi ndeciria atiri munene no ni woni wakwa twambe tureke itange mbia ithu tutikambe go spend thaa ici ni aguthie muno thiko cia andu matireka uguo thiko cia gitini thia na ihenya tiri ari atene ate homithie mundu wata kuwa muhomithia na ndui ari araruta ndui aikaire atia age kuhuma kaundu kau ndurathie wega na njenga ntugucenjia no kaundu kau tikega asa we can't do that mundu na mitoke miuru atiri na ndika no raitire mara mu au hao ne maranyi ndaigwe ni mari gakundi uguo mako mathondekete kandu wa area yo no ni ukoragwo gatongoretie ona ndaigwa bia nyingi niwe warutire he mucemanio bangite utari wa gucuhirira thaa ici no micemania areka gwake mucii na guku muingi-ini aroko uguo once irekwo thaa cigana muno muno nyona akienda gwika micemanio ya hwaini tuku guka gutukira itunganira ni arahoya ngoma aici urahurirwo ruhi macimi wa kamaka akenda kumenya no ucio kaiguria ucio nake no ucio muheci ni muini ainaga iriko ainaga riri heru hoinete ruga iria nyua njohi miandarati no wa guku ni wa guku no ni muini twi wa ithaka ni uriku wa jeni hai heru bolge ainete tigaru eta karaiko tibangi asa ne mwezi ucio ndarenda giti no ni ai kugwirwa muno ani wa guku ni wa area ici waigua ndari giti arenda sasa ndigwite kwenda giti gwake no igua ta tuhuraga wero uria makona ke ni aturihaga makoragwo nau icio ndikwaria thaa ici muheci
mutongoria koro mutio ine ona kumenya ri nienda akorie ithugu ciake we muno koragwo rugameire muno ri yes nigetha na mungigacemania ri amenyo ria guku approach atiriri me mwena wa igire kana ngima aigua tari mwena wa ngima tutiko kumahura ucio nake wauga cuka ugererio nu ucio ni mumemerekia waku ako gwaka meme ucio wauga cuka agucitie ucio ni mumemerekia niwe gitoero aca ti gitoero ucio tawo gathuki no ndararugama he hindi augite tene tangienda agakiaga mbia niho inite rwimbo rwa Facebook niwe acio ndagutumakia kairitu gaka gakuwe moka na waitha koyo ri konu ucio niwe witagwo wa kirumba ono mwari wa roja niwe ucio okay no auga waitha kana ndenda giti acio ndenda giti no kuina oyo ginake atwikenia rumo wa muthende aruga maku no they are very insecure you see matinge kafa ground yothe kwaja aria matathia ground riu ni mararigo akurathi atia munene ucio ta gusamindo ucio ni uria wina ndaci ucio ucio anga nende ndamuigua ena ta makonake werenda ki atigo ku munene ucio arugama na kuria ko Nyandarua ucio no tukimwetheria twina igongona inene oke guku atururirie aimbiririe unake warugamia njuire nu ucio retwo kanyira heka undu marorania na kanyanya ana ruga matetu ogu ti guku acha ruga matetu ni sawa aya mukati bukirora andu aya muona mundu ahoro ruhi ukenda kumenya genesis yake ya ruhiru atiriri mundu wa rucini wa gatheti taguo gatonye ondari undu arenda gikuyu biguite undu augite okay no ucio angiuga ri ucio angiuga ni uhoro munene aya sawa no aya maraina tia guku aige ni ageni sawa ni mufagire kaundu karia tuhurithagia ruhi nako otoka rero thibire MC I make sure ete ya ndo ni nderigia auto aurigie ngetho ndo othe bauguo ri jukeguneke to count no mwere atengerie gavana ta na igira gavana agioka uku ni autothigitha gavana ukanwe ni ukurigia yes yo guthiete wirenyerie na ndo marenda gite amanyihirie ndagika no kira DJ agekira akawithia makirathi miario ikaingira ku makirathi DJ ti mundu witu mwiri mwaririe ke haisi matinge kona thayo muingi ucio kwaja maiguite ati kwaja akiaria aigwe kwaugiririo rimwe tondu he mundu waingira cereirwo undu ucio ni matwikagia kiria muno kiga ni mwi wega ni gugu yes haya
kwanja kona ramenya nocio waingira haya dono cio tari musaimo pero nene Tony Young. Thank you Anthony. Karibu mono guku gwitagwo kwa Ngoni mwesimiwa. Yes. Nane dakira niguo kuona guku gwakwa. Haya tuikara thi thank you. Yes. Ni agotugira mareveta. Niko inainaga. Mareveta. Aya, thank you. Kariya na microphone. Mudurisho waigire tawata. Thank you Kigodha. Kigodha munene Kigodha. Kigosa. Kigosa uko tuguze kugosa. Ile tigo horai kigosa ruhirwega. Ugithie kuhorera ri. Thengio Kigodha. Ni ndarugwani ni rurimi. Ndauga Kigosa no ni Kigodha. Ni watukanie muno na rwimbo rwaku rwa Pasonero. Orere wathi kuhorera Bishop Ben akaingira. Thank you. Yes. Sante sana. JCM hoi. JCM hoi. Nemo kwenda motu. Thank you. Onia muthikabu hari guikara. Sante sana. Thank you. Wonderful. Undu uria ngukiugaga DJ nake ri kaiguarekereria nikuria ndoragio ni ukwamba utigane na marwimbo Masiana ogu ne kuona isi. Politics is not easy. No. Me, I do not want politics. No. Politics is like becoming a goalkeeper in a final during the penalty shootout. You're on the edge. No. Mwezi mumba hau wainare athia guikara thi ri agone ahindaga ici nduru ri amitwarata amerega ri akoria ndo thiri ugasamu mundu wugire ni hinda ria cai ri ahorwo ruhiri cai ni kiama acha ni kaundu hagira kameme-ini ti kiama gyo thi acha Akenya gerenda bu. Nice cubes. Please. Nemone. No, que to ko kiwe. Karaje tago board chair Gathaiya Dennis. It's a Ngoni wado itatu na Stacy. Yes, the girl from mbere. Yes. Aria kameme FM official nuwe wina gitereni. Kana kigati. Ni arayo ifuti raya. Ngai haraihu. Tondu mwensake nake. Akirio maundu ma office assignment. Munyanya ni abite gukinya meri. Ni aranwe huguru-ini cia iria. Ni aranwe roreire iria. Etereire Wanjiru waru yaumire amuhure mbica. Wanjiru waru. Yetigo mami dietau. Aleta Wanjiko. Pe Wanjiru uyu. Rieta Ngumutha. Wanjiru waru. Never mind, those are just fictional creatures. Mutire mundu uri wona Wanjiru waru. You ati Wanjiru waru. Te mundu wagucagia rume kamera tuka Ngumuthe. Na gatongorio ni mwire tondu akotha thamaki nuthu. Na mundu nuthu. Na warume. No ni mundu nuthu thamaki nuthu mai thiini. Uko ngino guikaire ogu.
we mundurume ri mundurume nake wondo ndori akoneria ni mirio yake ya mwaro Teke oka Ngumutha na gwe family cia na history makagwa he muthuri wakuirwo ni Ngumutha ati wathie gukuria kumukumuthha ri ati akaruka na autware u deep sea isikaro ciao cia ndu marungu rwa iria kwa mucukani ukarutwo kabara ati ako gatumetwo kegethe riri mburi ya igongona Ngono kwaja aguthetekanya muona Ngumutha nuthu mai-ini kuma njohero muno ri thamaki ni mai-ini guku ngina ku wikaire uria kurenda best kiwa kanjuke kanjuke hau athie huritio akumba cuoguo ri agathie agatuika igongona ria njino No, my mind is fictional. No one ever has any, hard evidence of the existence of such creatures. Yes. Ona uti mundu ina scientific proof. Otire. Nito ria twira one kwa ri dinosa. Na irimu ria nyakondo. Vaiko Reure matakaya mtoka. Yes. You see, this life mu Nigeria we hauga atire ndio kana mu Nigeria ne moga na this life no balance agane mu Nigeria. You see, demo ne ukora family imwe kugura ngari family ni icio ri ti undu munene. Yes. Dekolo kodo ngari is not a thing. Yes. Anu iwa rogo makiwa atiriri kwa waithaka kurokuo ri maroka Juma ndaiguite ta directwo Juma ni wega ni getha magibangirwo kuria mekugia makari mau mao especially mundu ucendete family na igua ta matongetio ni kumathĩnia yona hata andu mamakunĩkire makimagarara ndĩ makirenji makimituaga yao moka na makario na mundu ndangĩhĩtũkia mũtũngi ugakimera hakwa kĩhingo-inĩ hatigagwo ngari tondu na matioya rutha mauga mangiona kundu kumerete nyeki ingĩrĩrwo gũtingĩra ngari na ne makamutuga kwa nime ufatara matige igakorwa makauga aigo kugutinga aigo na kindu turahingiriria ona kwa ngari ni arehagirwo delivery ni nduthi. Yes na ningi ni muromo wake wa gwake. Yes no kire family waguraga kari undu ucio ni turendaga. Yes istacie na mutokaya ni kiurau. Yes especially andu aya mambagiriria maybe in your family no wambiriria kurathimwo na mutokaya. Yes ona if you have siblings hewe hoba kwirathimira gĩtĩ kĩa mbere ndahinga gaicicio nimearukitaga seat. Yes na makehotha makwa company ya kuria guothe ũrathiĩ in your maiden trips. Yes na nĩ ũndũ rĩu entitlement angĩkora mũndũ aikarĩire hau nĩ tacoka thutha be ũreteire station witũ agũre ngari nĩkĩ hapana kwanja inyue ndukandirikanie ũrĩa mwatuĩkaga kwanyu akaririkana a historical injustice. Yes itiza vaciria mwatwĩtĩagĩra nacio thi uikare thutha kana ume gara thutha na tũtikagiane we na station mezoesha watu vibaya nĩ mwana atũgĩthi gũcuhĩrĩra kwa ithu andũ aya gwatigirie hanini waya gũthoma nĩ ũndũ waya maragetera marũa maitũ ma kwendia mũgũnda karehe maniũrũ hau yaikare thutha ndakauko nini no ikorwo ya big deal. Yes na nĩ wona ona mũthiĩte ũguo okorwo nĩ thank you elder brother nĩ arũgama handũ nĩ ageithagia andũ geithĩkai akerwo heko aragũrire ngari nĩ aica maitũ nĩ ablo
Nĩ blue. Magĩithia. Nĩ ũraririkana ũyũ. Twatemwo rĩmwe. Ũrathiĩ hatũkũige. Nginya mena nginya raisi. Wakinya kũ? No tũkũige tonya. Akĩanjirwo nĩ tũgũkũiga. Tonya. Icio nĩ igwa. Cikie mũigũre mbuti. Na ndũkagucie. Ici ti cia kũgucio. Bana. Nĩkĩ ũratindĩka we? Ndũgũke. Mbotige tũmũmakie. Ũkaingĩra. Tũtana kĩhinga na thutha. Weroria maitho hau. He. Coka waingĩra wahinga mũrango na ici itigũthithagio mĩrango ũguo. Ici nĩwe ĩgamba kũrĩtho. Ici cia bu. Wahũrithia mũrango ũguo tuota tarĩ rori. Ĩno ti ngari ya kũhũrithio ũguo atikaragita. Tuota tarĩ rori. Ĩno ti ngari ya kũhũrithio ũguo atikaragita. Ndũ. Ĩyo ĩtagwo wici. Ĩyo nayo ĩkinya rĩngĩ thutha. Koguo okay, ĩno yaku yũranĩire yo maita maigana. Hakuhĩ o merĩ na kĩndũ. Na nĩguo atahekaga ũhoro. No ĩno nayo tiyo ya nduati. Nduati ĩiga igũrũ. Yake nĩ mũthemba u. Ĩyo ĩtagwo Prado TX. Nĩ tano rathi na kĩhũngi. Nĩwe ĩyo. Rĩu wĩka atĩrĩrĩ. Nĩ ũkũningia nĩ twaciarire. Kamura nĩ saa ingĩra hau. Kaigua uga we baba njoke. Oi Moti ũkĩra nĩ tũraringio. Rĩu nĩ atuĩka mwathi wa ngari ĩno. Yes. Wakaigĩra. Kũu nĩ kameme. Nĩkuo. Nĩyatheria rwĩmbo. Rĩu ngari ya mũrũ wa tata guo rĩ. Waiguaga gathuke ũgeciria nĩ wa kĩrũmba. Mĩgambo ĩhananaga yothe. Rĩu nĩ njega. Nĩkĩ ũratinda ũkĩambatia gĩcicio? Rĩu nĩ rara karũkũngũ arenda onwo. No, he must make a statement. Na kaindi kwĩwe ndereba werutire rĩ. Ndĩ mũikarangu. Aca niĩ ndathiĩ wa petans. Ngĩgĩbundithio. Na ũtuĩka icia rĩu itikĩrĩ mĩtwarithĩrie. Kwĩra na nĩ ngwenda wambe wĩkĩre haki-inĩ ithuĩ tũtigũgwĩkĩrĩra maguta tondũ no ngĩainũka irĩ ndũkwĩbangĩte gũka na gũcoka tũtigwĩkĩra maguta ithuĩ nĩ twaciarire. Aca mũthenya ndi mũhoro wa maguta ndũĩ kũrĩ rika rĩanyu maragũra ngari tũmekĩrĩre maguta. Athaki andũ akwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgũtithia hau ha Eredadi. Ruta bara biũ. Ruta. Hatirĩ irima nĩ hega. Na haha kona-inĩ nĩ hariske kũrũgama. Ngari ĩrangithagio nĩwona haha. One hau. Ndũrĩ bara. Eredadi. Nowe tanĩra thome. Nĩ wa ngũgĩ. Ndũgĩtonye. Aca na ngwenda rĩrĩ. Anake me hau. Nĩ manjikĩrie tũmĩrigo tũu twakwa ngũra mbuti. Tũmĩrigo tũrĩa twakwa nĩ maikie ha. Meheka mũrigo atũi ararĩrĩirie kũu. Nĩwe kwĩhingũra. Ikiai hau. Na mũtikahinge mũrango ũcio nĩguo wĩhingaga. Ũkona ngari ĩyo ya mũniũrũ ya gũthũtũkũnia tũu tũna twa Mace Jam. Icio nĩ cia hakwa nduka-inĩ. Rĩu andũ kwamba gũtũringia amba ũingĩrĩre haha. Ingĩrĩre ĩno nĩ njũĩ ndũ atigĩte ĩ moramu nĩ twathondekeirwo. Nĩ njega ona ngari itiranyitwo nda. Ũkũmũtwara nginya hake nduka-inĩ indo ibokorwo na ũcoke ũmainũki. Nona kũgũra mũtoka nĩ kwega. Ndũĩ kwanja rũgongo rũrũ rwa gwitũ nĩ tũraroragwo ũru nĩ kũhoya lift. Nĩwona rĩu nĩ watũhumba thoni. Wanjĩra nĩ mwĩrĩga ũrĩkũ? Ĩtagwo haria. Na ndikwenda ũmakia atimia aya ĩrakinyia kĩmũrio. Nĩ ũkũdipendi ũragũra kũ. No wĩna njang'ita ithatũ ũguo na mbeca igũrũ nĩ ũkuona. Milioni.
Milioni 3 na wongerere kindu iguru icio akirika irorete mbao ni na irutia kiu ni githaka kinene muno na ni wakite no ndirageria uguo ni ndikahuroti na hau yuja uigaingire ni ugubatara gũcokanĩria andũ tondũ mũtoka yocio ri ti wega ũgĩitĩrĩrio maĩ ma nguo nĩ andũ manĩkĩte. No, but they celebrate. Yes. Yeah, they want you to your my mago. Yes. You call a many as a money bonnet. Nanga get you. Bana. New Shokanio Kaundu. Na me tokane me gato no grenji gura mohe akioreria no ne au. Nenji gwire agweta nginya kihunjio ine uga mutoka tawe ho na hau nja. Ni wona ni tũingĩra nginya rĩu kihunjio ine. Mena reference kihunjio.